Itocokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ muthenya wa kiume thiini wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Mheshimiwa Nyũtũ, Minister wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ Mheshimiwa Murkomen nĩ akoretwo akĩũria ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ nyanake iria ikoretwo igĩthiũrũrũka na ateti athararia mĩcemanio na akoretwo akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa goons maraterebwo kana nĩ Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua. Ũhoro ũcio nĩ wama? Mbere mucoki kuri maundu methoni tondu Murkomen ria kuga uguo na niwe munene kana we minister in charge wa interior niwe munene wa thigari na maundu macio agite kunyita acio Rigathĩ wa Gachagua aratuma mageke maundu moru niki wakorwo niwe utumanaga andu mageke maundu moru na thigari ni ciake tondu wa mundu gwitwo mucoki tutingihota ati minister akoragwo agikaya aria angi magikaya we niwe wa guthia nyite andu aria mareka maundu mau moru na ujitikire njoke thutha hanini tafadhali na ngubu ni racokia kiuria kiu ni ukujuritie Rigathĩ wa Gachagua ri amenya maundu maga kuribota borithi niki point ndiganira ni wega ndigwire riria twana atako kana Rigathĩ wa Gachagua hamwe na atumia na ciana mana hurwo ni mikora kanitha-ini twanathie borithi tukaripota ni mwenyewe twina senator Methu na atongoria ngina Mheshimiwa Munyoro wa Kigumo twanakorwo kurugitagwo Goda na guti mundu toy tugithie kinya ipoa na ngari iria ciathukitio gutiri undu wekirwo Rigathĩ wa Gachagua tire mwana hurwo kanitha-ini tariu witima ne yari bara ya abite kuhuruka ni ya mwisho ya ahurirwo kanitha-ini so far na kurugwitwo Kasarani kuria Mwiki kurugwitwo Mathare North na maundu mau mothe mana ribotwo kwi borithi gutiri undu mari meka angikorwo undu mwike na mikora na gukerwo kinya thigari ni iriku cikoretwo igithii wika maundu macio maritwa makaneanwo namba cio cia thimu ikaneanwo guti undu mari meka icio nicio thigari iria uraiga mathi athia kama reporter ati ni kubangitwo gwika maundu moru goons ici ikoragwo ire ciao tondu minister akauga ni cia ateti othe makauga ihitiao minister akiuga gutire muteti utari goons cia ikoragwo cia thirikari na ni ngukwira niki ni ingikorwo na goons na goons ni watho ciunaga ni uramonire haha All Saints Cathedral makiingira kanitha-ini kuhura andu kuu ni uramonire ni wamonire witima makihura andu matongeretio ni thigari ciuikaine ni wanamona mari kuria Mwiki kurugwitwo Mwiki PCA mari haha Mathare North kuria Rigathĩ wa Gachagua ari makihura atumia na ciana na gutiri mati moero makinya koguo ni cia thirikari tondu koroti cia thirikari ri ni ingikinyitagwo ni ingikorwo na nguni umuthi mucoki ciginyitwo rokiroko ona ni nyitwo koguo thirikari ndingihota gutwira nguni ciayo agikorwo na ni ngwirie twanona Nairobi ino nguni cigitembea na borithi hindi ya mirurungano na itianyitirwo agikorwo thirikari rikinyitaga nguni icio ri na ikiuge ne auri ni cia auri tondu akorwo ni cia kwa Ndĩnjũnyũ tũrĩ na nguni ri inyitwo na ni nyitwo tondu kuu ni kuna watho njaga maga kunyitwo niki njaga kunyitwo niki tondu nguni ni cia thirikari ya William Ruto. It is simple. Mheshimiwa Mathenge tondu kuringana uria uteti urega riura riu we wonekaga uri mwena wa thirikari ona gutuika muthuri tu na kiama kimwe na Mheshimiwa John turi ni mate goons ikoragwo ire cia thirikari kana ibangagwo na thirikari goons iria cioraga andu mpeketoni ri ciari ciao Githumo goons cietagwo sugu ri ciari ciao Githii goons cietagwo amacuma ri ni ciao kuria Kakamega ri agora Musibiji ri ni ao ona Nyeri ri hindi ya Mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbũgũ gikundi gietagwo Kĩereweke giateng'eragia ateti kuuri kiari kiao ona hindi ya mutigaire governor Ndĩritũ wa Gachagua ri gunzi ciahurire ma MCA handu hetagwo Kabaru ri ciari ciao ona gutarĩria na gutarĩria andu ni matige riri guka gwitua makinya haha inoro-ini ri ni marithambaga moko makorota ciara aya reke tutigithukania haha goons ri ni nyanake muno iheagwo wira muthenya ucio
muteti muna kana mundu muna ni arathi handu hana itikoragwo cibangite na ngwiciria minister ni arega gutararia undu ucio kiuga guns ni iri itakoragwo na mibango itina utongoria ni anake maraheo wira muthenya ucio maumaga kuonania na thirikari ni korwo kuruta wira tocio na thirikari ri ikoragwo na mibango iriku yayo ni njui haria ndirathie Nyeri na haria mundu ungi uroka Nyeri aroka uguo ni ndimuteti ri either ni nguaga anake kana ni ndumanaga tondu maroka gwakwa kana ni muteti ureita ari kwa matu kana ari kwa hurubaru ni uri akue umuthi ri Nyeri ri andu a Nyeri ni moi ngimahoya giti ndamerire ni ngucokia thayo Nyeri tondu Nyeri mbere ya thurwo ri gwatuire ngui ndemengano na ihenya gutiari Nyeri gutiangeire mucemanio woteti nduka ihingurwo Nyeri hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ngũnjiri wa Wambugu tondu andu ni metigagira nduka ciao itikaiywo hindi yo ni mugikuyu wari giti-ini kia bunge na utongoria wa bururi uyu mikora gunzire thokori ya guns ni ateti miena yothe na nikio ndoria kana ugire atiriri haha ngiuga atiriri eno mbegu twahanda mushimo ukiaria horo wa miena yothe ri ndikatuhono gutiri ono umwe witu ukahonoka kuma mbegu ino guns Nyeri ri ukiuga ni cia miena yothe mushimo urauga thirikari ina guns na mona mangethana na guns ndauga thirikari ndiri guns gitumi ni tondu riri thirikari deka micemanio Nyeri ri ti thirikari eka micemanio ni Maina wa Mathenge weka micemanio Gachagua eka micemanio Nyeri ri ti opposition eka micemanio ni Rigathi wa Gachagua nyutu na ni erega guka Nyeri magathi igoti-ini maumagaritie karungu athanwa riu hindi yo ri no wekite micemanio ni ithue ateti andu kiumbe twekaga mucemanio kana uri kwa thirikari kana uri kwa uregani guns ni cia ateti aria mari mutugo wa kuhuthira guns ri ruruka rwa Kiambu rutire hindi ruri rwathirwo ni Mung'ung'utu ithuothe ri uteti-ini ri ni anini muno aitu mangioya ihiga ria mbere maikiria ria angi tondu ni moi nio mathiaga thoko nio mabangaga magongona nio mamenyaga nio makuaga guns nio matumaga guns no wewe uga nduri guns na thirikari ndiri guns mona wayo tondu ndoria atiriri wira uria thirikari iraruta ri muthenya wa ira ri muthenya wa Friday thirikari yari Nyeri itongoretio ni mutahi wa Kagwe mukurwe-ini kwa wakurima ndeire ari minister wa Girigasha gunzi ciariku haya thutha ucio ri ndari na PS Mariro haria PGH thibitari ya PGH na kiharo kia Ruringu agicoka akiuma hau agithie Uthaya Mwai Kibaki na kiharo kia Uthaya Stadium iyo ni thirikari gunzi ciariku no korwo ni nie na nyutu twari kuo ri gunzi ri ingiari kuo aya mushimo wa nyutu ugicokia meri ya mushimo wa agweta haha ri tukirikiriria uhoro wa mirurungano roho ri gunism kana uhuthiri wa nyanake marihi maria thirikari irekereirie ri ni maiganu kana ni njira njega twa bururi tungikinyukia iri ta njira ya gwetha kihonia kiundu ria wahanikire mwaka wa 2024 thegi mucokia na ni nguthie na ihenya muno no ni ngwenda gucokia thuthani DMM ni igire ati ni ndagweta ritwa ria Ngai thia na ndingienda kuma itacoketi hau tondu nie ndi mundu urereirwo kanitha-ini no tuire kanitha-ini ni ndi handu ngwetire ritwa ria Ngai thia no kuga njugire Rigathi wa Gachagua Ngai ni amuteithirie akimenya uria kwabangitwo auga gutiri mundu ngihota kuingira hakiri-ini cia mundu amenye uria abangite no DMM niyo ni kuri kindu gitagwo intelligence na thirikari ni kuri ruhonge rwitagwo National Intelligence Service acio ni andu aria mamenyaga uria kubangitwo na ti kuingira maingira meciria-ini mandu ni tondu uria wi meciria-ini mandu ri na mubango kibangwo ni andu eri atatu ri ni maranagiria na gukamenyeka kurabangwo atia na ni kwina uhoti wa kumenya uria kubangitwo ndurabatara kuingira meciria-ini ma mundu kau kangi ni ugire ati ni bataire ndige giti tonda thuriru na UDA na ndiraka DCP tha ici
ndimwire atiri na ndana gugu maita maingi mucoki nie ngahika ndenda tondu na wa mwari ni atuire he mundu waririe wa ine rwimbo hana uguo no ngiakiuga ati na agicoka hau akauga ati na DK wa Maria akiuga na ngarua ndenda tondu wa mera ni atuire ngauma UDA ndenda tondu William Ruto munene wake makia UDA aturi ari deputy party leader wa Jubilee akianjia kiama giake gitagwo UDA agituika party leader ataumite Jubilee ni undu woguo ri DMM na tondu Ruto ni murata waku ri ukamwira Nyutu akauma UDA enda o uria waimire Jubilee wenda urio UDA urio na ni twikire chair ni twikire party leader wa UDA kwoguo ngahika ndenda wa mwari ni atuire DMM garu ndenda wa mera ni atuire haha watho naho watho wa Ũteti guku bũrũri ni ugite ndungi promote kiama kingi uri thiini wa kiama riu ri watho mundu au na ari ndakioyagirwo ikinya UDA ndikinjoera ikinya na no nyende njuria makinjoera ikinya ndimoria atiriri mwina kindu gitagwo moral authority kunjuria uguo na party leader wanyu muyu uri ekaga koguo DMM mauti maundu makuga haha njoke ngwire atiriri muthenya ucio wa maandamano DMM araiga ati kwahingirwo tondu ni gwakiragwo andu ni kureho marehagwo ni ndakwira ndirokite Citizen kiroko kiu gutire road block ona emwe yekiritwo kuma Nairobi guthie mwena wa Nathika kana wa Murang'a ona emwe road block ciothe ciari guka na goko Nairobi na ndaigo uguo ta mundu wokire Nairobi na agicoka oro kiroko kiu gutia road block ona emwe ya kuma Nairobi na mikorere thirikari ikoretwe igituma kuthukia indo cia andu aitu na goko kirima ikoretwe kuma Nairobi Ruiru Mlolongo na mwana wa gucoka gutiari gucoka kuingira Nairobi niguo ciari mwena wa kuingira Nairobi na uguo ti undu ndiratherera ni ndariho kwoguo ri njokie kiuria giaku njugi atiriri no njire DMM atiriri rira rathi kuga ati unity cia thirikari ni cia tetiri kai DMM urenda kunjira usapotaga thirikari utoi wira wa thirikari ni uriku wira wa thirikari ni kunyita na kuera makinya mundu rauna watho thirikari ino ya William Ruto ri iretikiria teti makorwo na nguni niki na angiko ndina ngunzi nie ta Nyutu ri iroke kunyitwo rucio wako thirikari na ateithia andu no nyambiririe kuga thirikari ndigikoragwo gikaya gimagitikaya riu tugwika atia na ngunzi ni cia teti kaya teti maiguru ya thiri ndigiraigire mukomenya arigie ni kunyita kinya wa gachagua njoke haha kindu gigwitwo marihi ni compensation njuge atiriri DMM ni tuge andu aria ciana ciao ciuragirwo ni thigari ri tuge ni ndimonete makiuga kanyamu kau kanini mekuneo ri ona korwo gatingihota kumagiria maithori mao kana gucokia uturo wa ciana ciao makaiga ni kega no kihoto mucokire kihoto ni andu aria moragire ciana icio ri tondu ti thigari ciothe cia Kenya cioire mucinga ikinyitanire kiga 1 2 3 ikihura ri kuri aria maikirie rithathi makimenyaga uguo ri na muno mwanake wa haria kangi mawitagwo Boniface warathirwo atari undu akite andu othe meroreire endagia mask uria wa murathire no cio ni anyithitwo tukaiga atiriri o cio tu kihoto kiria tungienda kuona ni riri muthigari wothe woire rithathi wahurire mwana rithathi muthigari wothe wathukirie mwana na njire imwe kana iri ingi tumone matwaritwo igoti-ini ona mbeca ikirihanagwo tondu mucoki ni atiriri tungituika ati tugwitikiria thigari ya William Ruto ciuragaga ciana igacoka thirikari ikari hari na ni tugago maita maigi twakioneka turakiuga ru na njohero ni kuga uguo ri ona kenda gitu ni umwe wake turage tucange mbeca tukimurihe ko mbeca nicio iramata tigia Mwerekera ucio tondu ru tuguthi haria watho wa ritho na ritho haya ni tukiugia atiriri aria moragite ciana ri mari thigari kana mari uri moero ikinya kiu nikio kihoto kiria kiagirire gukira kuriho mbeca no mbeca ciari maneo ni moe family ni cio magikete maundu turia twirite tumangika no kihoto the ultimate justice iria fataire kuoneka ni aria mekire maundu mau makuraga ciana kumathukia kumahingira na remember mucoki maundu ma kunyita ciana migwate ni macokete abductions mohoro-ini manyu matha ici muraiga horo wa ciana anake
manyitirwo muthenya ucio wa maandamano matiuikaine kuria mari na watho wa Kenya ni atiriri wanyitwo muthiri wako ni jihitie undokirio gotini rucio matitwaritwo igotini matiuikaine kuria mari abductions are back. Asante Mheshimiwa Magenge ono gicokagia kariro ndakogweta ndonokio guko iguru ndira tuthie tweherere horo wa mirurungano tuthie kure gicigo-ini kia ubunge kia Olkarau kana gia Karau campaign ni irathi na mbere undu uria maketie andu to wa kune nginya icigo-ini ingi itiganite thini wa bururi wa Kenya ri ni uria thirikari ironeka irutire na campaign gicigo-ini gia Karau kai thirikari iretigira kurwo ni giturwo kiu Mheshimiwa thank you muno ingenda kugweta riri ohoro wa compensation bara yawe yathire ya roiro ri ni miaka igana umuthi ri aria matigarite maria mau no maugaga atiriri tani tu compensate maugaga migunda yao icokio na gutire compensation egicokia muoyo no ni kuri kindu na ugikuyu gitagwo horo hiyo ati agikorwo ni ndakuhitiirie ri kwa njira ino neno ri ni ndoka gukwira ni pole tikuga ati pole go kana kihoto kana itwara na ciiri ndenda tuthie kahora ogwo mutaratara wa compensation ri na ndaheana ngerekano ya mau ono ogwo ni undu a Kenya matuire na andu aria mana hinyiririo gikatiba ri aigia mana coka magoti-ini na igoti rikamahe compensation ucio turikie no maheo compensation ri nao kihoto kiao na justice yao ri iha uhoro wa guthingata justice na nikio nginya twauma hatikaini ya 2007 ri wathondeketwo ruhonge rwetagwo TJRC rwa guthingata kihoto na andu ni matige o ringi gwithamba moko bururi uyu ri nyutu na batoni yake na makoragwo mathomaga magatheti-ini maritwa mandu namba ciao cia thimu ona ngwiciria namba ciao cia ibande ni kuri kindu gitagwo private prosecution magia na kinyukia ikinya akorwo kweri ngoro-ini ciao tondu angiko kihato gia kwa thirikari ndingirugamirira ri ndina right ya guthie igoti-ini guthingata Olkarau tuthie hau thibitari ya JM Kariuki yambiriirio ri na andu Akarau mathikiririe thibitari yo mametire JM Kariuki niki tondu akuire akiruirira uhoro wa githaka kia Mugikuyu wari bara-ini andu Akarau Isame Irungu araugire atiriri no muthenya umwe ukiaga tu muthenya umwe riua ria wega ri rikaratha rikwerekeire andu Akarau angikorwo gikuo gia mutigaire kiaraho murata wakwa ri nikiratumire kugie riua ria wega muthenya uyu mukiaga ukeri itikirai kugetha itumine tondu thafari ya thibitari ya JM Kariuki ni ya miaka igana ndati rambiriirio ndinambiriirio muheshimiwa Kiaraho erakua nirathiaga na mbere muthenya wa mathiko ma muheshimiwa Kiaraho ri Senator Nyuturi arugamire akiuga mitaratara farafara project cia mai ciaranirwo itekitwo President William augire atiriri kiu kigeranio ahe ni kihuthu muno ni nie nderanire ni ngwika riu ekari ni baba njuru uhoro wa haha university Nyeri turi university icio Karatina Dedan Kimathi na riu turi na university njeru iretwo Outspan Global ni private andu Akarau university yao ri kiwanja kiraheanirwo ira kagituire ho ni matuire mathiete thafari angikorwo ni undu uyu no atengerio ri na maundu macio President William Ruto oririo muthenya wa mathiko no wagweta tiriri njuru haya
nĩ wagweta kiugo kũgetha ha kũgetha rĩ maragetha kĩ na nĩ marĩhaga igoti na nĩ mathuranire atĩ maragetha kĩ na nĩ marĩhaga igoti niĩ Nyerĩ motungata magarĩga gũtwarĩrwo andũ othe na njĩra ĩiganaine andũ a Mũrang'a nĩ marĩhaga igoti andũ a Kĩrĩnyaga nĩ marĩhaga igoti andũ a Nyandarua nĩ marĩhaga igoti no Nyerĩ nĩ tũrũĩrĩire thibitarĩ ya level 6 ĩretwo Mwai Kĩbakĩ na nĩ ndũĩrĩire thibitarĩ ĩretwo surgical center ya PGH Nyerĩ ona tũkĩrĩhaga igoti na nĩ ndũĩrĩire kĩharo kĩa Rũring'ũ kĩrĩke na nĩ ndũĩrĩire barabara ya Duo College yũke Nyerĩ taũni na tũrĩ arĩhia igoti. Mheshimiwa Joe Nyoto ũkĩringithania atongoria opposition kĩndige kuga kĩama kĩa DCP kĩrĩ gĩkĩ atongoria mwena wa opposition no rĩa thirikari ĩkĩrĩire maabitha arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Karaũ kũroneka ta ũtongoria wa opposition ũtarekĩrĩra ũteti kũrĩa Karaũ na gĩkĩro kĩnene ũndũ ũcio ũrahanĩka nĩkĩ kana kwĩna ũndũ ta ũcio mini Mũchoki sorry rĩmwe nĩ tũrĩgwĩtaga Wawerũ nĩ agĩikarĩte haha mũno Mũchoki nĩ ndaigua kĩeha mũno ndaigua kinya ta ingĩrĩra nĩ ũndũ wa Karaũ aĩko DMM araiga atĩ angĩkorwo gĩkuũ gĩa Kĩaraho nĩ gĩgũtũma magethe tiga matheri marũme marĩ kũraihu nĩ ingĩarĩra Mũchoki nĩ kũigua ngoro yakwa ĩhatĩrĩrĩkĩte ati thirikari ya DMM asapotaga iretereire kinya Kĩaraho agakua nigetha yuke ithondeke thibitari ya Karaũ nigetha yuke rehe mugithi wakomete ndiyo ni miaka 100 mithiru nigetha yuke ajie gwiciria horo wa university na DMM akauga makimenya ni eroreirwo ni andu a Karaũ hamwe na andu arĩa angĩ ati angĩkorwo gĩkuũ gĩa mũndũ gwitũ Kĩaraho nĩkĩo gĩgũtũma mugethe DMM maundu marĩkagwo matũra-inĩ maitũ mũndũ akua Kai William Ruto ararĩ ku mbere ĩyo tondũ wauga tondũ wauga atĩ president nĩ erirwo hĩndĩ ĩyo Kai ũtathikĩrĩirie senator Methu augaga senator Methu amwĩrire njĩra iria aneranĩra acerete Nyandarua na iria atathondekete koguo rĩ na ndigwĩciria president eranĩire areka maũndũ marĩa eranĩire tondũ nĩ abataire eranĩra eke na koguo rĩ gũtuĩka atĩ mama Karaũ metereirwo mũmbunge wao wakuĩ nĩguo magĩkĩrwo maũndũ rĩ na nĩtũramenya matirekĩrwo atĩ tondũ woguo Methu augire harĩa marekĩrwo nĩgetha manene kura rĩ niĩ ihoya andũ a Karaũ mũrore matharaũ marĩa mũrekwo andũ a Karaũ ati no mũndũ njumbe wanyu akuire getha gwĩkwo maũndũ getha mũneane kura andũ a Karaũ muone atĩ mũndũ ũrĩa tũrũgamĩtie wa DCP mwana wanyu Summit Douglas Kamau Wawerũ atĩ aretirwo cukura andũ a Karaũ no ndĩmahoe na gĩtĩo kĩnene mũndũ mwana Mũchoki mecokerie gĩtĩo atĩ ithuĩ ma tũrĩrehagĩrwo maũndũ mũmbunge witũ akua atĩ ithuĩ ma ciana citũ erũgamia na kĩama kĩa DCP arĩtagwo cukura andũ a Karaũ ona angĩkorwo kũrĩ mũndũ wendaga kũneane kura mwena wa thirikari angĩkorwo DMM auga ũguo ũmũthĩ andũ a Karaũ ndĩmwĩre mũgoka mũtũrute thoni icio tondũ na kĩnyararano kĩrĩa gĩa Penina hehana kũrĩa Bibilia-inĩ Mũchoki kĩarĩ kĩegega andũ a Karaũ nĩ muona ũrĩa tũratharaũrwo mũgetĩkĩra ndamũthaitha mweri 16 gũtũruta haibu ĩno gĩconoko gĩkĩ gĩtweherere Ngai ati mũndũ akua nĩguo kũrĩka maũndũ tutarĩria ũhoro wa kambĩini tukaba tũikire mheshimiwa reke tũrũnge ndaheana rĩrĩ project cirekwo Nyerĩ na ndauga ira rĩ tũrarĩ na PS Marirũ ndĩ muoyo na nĩ irathiĩ na mbere na nĩkĩo ndaugire atĩrĩrĩ thibitarĩ ya JM Kariuki yambĩrĩirie gwakwo rĩ yeranĩirwo maita maigana tondũ ndĩnambĩrĩria gwakwo Kĩaraho ahurũka kĩwanja gĩa Karaũ stadium gĩtinambĩrĩria gwakwo no Kĩaraho ahurũka reke tũrũnge mĩario ĩno university rĩ nginya kwambĩrĩria gũcaria mũgũnda nĩgetha makinye haha na kwambĩrĩria gwakwo rĩ nĩ thabarĩ ĩthiĩtwo gũtinekwo maũndũ macio ĩ Kĩaraho ahurũka na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ no ũmũthĩ rĩ
maundu macio ri na ndaheana ngerekano Nyeri ngire ndire muoyo marekwo niki tondu thirikari irikuo na kuri iriko ciaheanirwo na iriko icio nicio ciarandurirwo President William Ruto. Thank you mweshimiwa. Tuguikiria tobe tukumenyithia maria turathi na mbere na gukuhaririria maria tukurehera ona ciehanda thaa 3 ciehanda wega ni tugucoka tucokererie. Maria tukuhaririirie Kiriribi thaa 3. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Meru, mnasema tujenge state lodge hapa? Mimi nasikia kuna wengine wanapinga. Tujenge hapa? Si ndio? Nani anasema ya kwamba rais hawezi kulala Nyeri, hawezi kulala Meru? Si ndio? Si kama tumejenga state lodge mahali pengine, si tujenge ya hapa? Hiyo watu wawache upuzi bwana. Ama namna gani? Ruto kunyururia aria maratitie mwaka wa thikira oiregi mutituine wa Imenti. Mimi nataka niseme tumepambana na bandits mpaka wakatoa bunduki. Tunapambana na mambo ya Al-Shabaab kwa nchi yetu. Tumepambana na wakora. Goons being led by Rigathi Gachagua cannot bring problems in our country. I want to promise you, muniombee tu, nitapambana na hao watu moja kwa moja. Mudavadi na Murkomen kwiranira kwitana na nyanake cia ngui. Ahuraniri ya gituro kia Olkalao kumenereria ngui iria cireyumirie micemanio-ini. In 24 hours, if we do not see our comrade Davis Lichuma, if we do not see Maxwell Kiarie, if we do not see Zizo from Kiamaiko, we are going to shut down this country as young people of Kenya. Enough is enough. Enough is enough. Hii serikali mmekuwa mkitudhulumu, mkitushika, mkituabduct, na tumesema enough is enough. Na huraniria ihoto kuruta mukana wathi kwigire thirikari irekererie teteri aria yaikirie ngono. Kwegera kifare ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*380#. Juja. Wao ndoa hii kitu inanitafua. Ngatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonia wira wako. Kondo ne goko wakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikaria ingia goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimo o riu 0708 00009. Yagaga na ni hindi ria twahanda mbembe citu itikoragwo cia gugetha mbembe tugethaga nyinyi. Ana dini nindwikite njamba ni kuruta mamu ao njera riu no nginya ndihirie mathina maria ngereire ndigwitikira kuhuthika uru. Man.
y estaré autico cuando triste estar. $30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema kuwithdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madene. Tumagereni from bank na pesa link. Ukathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Itacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Mheshimiwa Nyũtũ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Karau nĩ kĩmwe kĩa icigo iria cionekaga ciĩna bata mũno harĩ utongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro na mũno makĩria kĩama kĩa DCP, na kambĩini ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nake athiĩte gũikĩria kwa ihinda rĩa thikũ 45 akĩrĩ ona ageni kũrĩa gwake mũciĩ mwena wa Munyoro. Nĩkĩ arathiĩ gũikĩria kwĩna kambĩini nditũ ũguo irathiĩ na mbere kũrĩa Karau? Thank you. Mũcoki ngwĩre Rigathi wa Gachagua hana mũciari. Ũciarĩte ciana akarera agathomithia gĩthi Kenya University na ika graduate. Ndarabatara gũka tondũ ena ihĩ ciake, sorry ngiuga ihĩ in quotes. Ithuĩ twĩ kuo ona tarũ nĩ kuo nyuma. Metho arĩ kũu, Wanjiku wa mũhĩa arĩ kũu, na atongoria aingĩ tarũ nĩ njemania na andũ a gwitũ, Chege wa Njuguna, Munyoro wa Kĩgumo na angĩ aingĩ. Koguo Rigathi wa Gachagua rĩ ni aciarĩte akarera agathomithia ciana ika graduate. We are equal to the task. Koguo campaign tũramitwarithia na tarĩu tuma twarikia na mũcemanio harĩa handũ hetagwo Ngorika ward ya Kanjuĩrĩ. Koguo tuko sawa. Koguo ningĩ gĩtĩ gĩa kũndũ gũgwĩtwo Karau rĩ agire gũtũma na mbere no thinĩki tondũ kũu arĩ kuona njĩra nene mũno. Athire wiki cia mũico igĩrĩ na nĩ wenda gũtiarĩ ithuĩ tũtiarĩ na candidate ta DCP. Koguo twathiĩte oro athire oro gũteithĩrĩria wiki cia mũico igĩrĩ, na koguo rĩu Karau nĩ zone ya DCP na koguo ngwĩciria Methu na Wanjiku wa mũhĩa na ithuĩ twoka kuma kũrĩa matũra marĩa mangĩ na MCs arĩa marĩ kũu na iganu kũnderiva gĩtĩ kĩu. Okay. Mheshimiwa mwena wanyu akĩrĩirie gwakĩrĩria mwena ũcio. Gũkwĩra mũthenya wa Kiumia twarĩ kuo na nĩ twakorire barabara nyingĩ mũno ciĩkĩrĩtwo maramu, aikari makiuga hau kabere itiarĩ na maramu. Andũ mathuranaga nĩkĩ? Andũ mathuranaga nĩgetha itũra rĩao rĩthereme kuma na ũtongoria ũrĩa mathurĩte, mĩbango ya mũtongoria ũcio na njĩra ciake cia kũgucĩrĩria maendeleo marĩa mabangĩtwo kana marabangwo nĩ thirikari. Andũ a Mũrang'a rĩ matũire marĩraga nĩ ũndũ wa barabara ya Duo Carriageway kuma Keno ĩgaikũrũka nginya Sagana ĩgathiĩ Kangoco. Tondũ nĩ mangĩendire barabara ĩyo ĩingĩrĩre Mũrang'a no magĩcũnga, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru agũragia barabara ĩyo rĩ thikũ ithatũ Sagana kwarĩ ndereti ya kana barabara ĩyo no ĩthiĩ. Na koguo andũ nĩ makoragwo mehokete matanya
meciria ona megutha ma mutongoria wao. Mundu gwitwo Mucinari akoretwo wabici-inĩ yake araho mĩaka 13 na kwoguo maundu ma Karau Mucina nĩ amoĩ. Nĩ mũikari mũtigitina akamenya thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Ũmũthĩ rĩ ariho we mwenyewe akĩarĩrĩria maundu macio akageria kũmariũkia na akauga atĩrĩrĩ mũngĩndengereria thaa ici rĩ tondu makoretwo marĩ merirĩria maitũ makoretwo marĩ matanya maitũ ta andũ a Karau mũngĩndengereria thaa ici rĩ mũngĩkwaugire o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa na wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrutĩtwo rĩ ndũgacokerwo. Andũ a Karau mũtikahenio nĩ Njũnyũtũ akiuga nĩ agũita maithori haha. Njũnyũtũ mũthenya ũrĩa mweri 14 Januari kũrĩa Murang'a rĩrĩa handire mbeũ ya njatũkano gatagati ka rũrĩrĩ rĩ akiuga Ndĩndĩ Nyoro nĩwe wagĩrĩire gũgakorwo arĩ running mate wa William Ruto 2027 handũ-inĩ ha Rigathĩ wa Gachagua rĩ no gwendaga kwĩrĩrithia ona akĩgweta rĩtwa rĩa Ngai. Nĩkĩo njugire ũhoro wa kũgweta Ngai thiaya. Andũ a Karau icigo ici ingĩ ciothe 200 magana merĩ ma 89 rĩ irĩ na mũmbunge wao. Ati mũrerwo mũrute andũ thoni mũtikarute Njũnyũtũ thoni werute ithoni inyu andũ a Karau nĩ ũndũ wa maendeleo manyu mĩeri ĩno ĩtigarĩte rĩ mwanake na mũirĩtu maikaranagia hamwe rĩ mangĩkorwo no mende nĩ marecaria kana rĩ mbere ya tũthiĩ gĩthurano mweri 16 mwaka wa 2027 rĩ kana no gakorwo gacarĩtio gagaciarwo na gakambĩrĩria gũkuruma. Andũ a Karau itua rĩa mweri 16 rĩ nĩ rĩa mũmbunge wanyu. Mwaka ũyũ ũtigaire rĩ nyũngũ ya bũrũri wa Kenya bado no ĩrarugwo. Nĩ mũkwenda thani yanyu ĩkorwo hau. Nĩ mũkwenda gũkĩihũrwo thani yanyu ĩihũrĩrwo. Nĩ mũkwenda ũrĩa ũkũihũrĩrwo rĩ amũkinyĩrie kana mũkwenda gũtuĩka laboratory ya kũgeria kwehereria Njũnyũtũ na andũ ao thoni ici marĩ nacio rĩ mekĩrĩtwo nũ nĩo meĩkĩrĩte. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau mheshimiwa rĩ ũrĩa ũgathurwo na mũingĩ kana raia wa Karau nĩ agĩtua itua rĩ ũrĩa ũgathurwo agakorwo na mawĩra matatũ gũthũrima thirikari kũrũgamĩrĩra ikaria mũno ũcio na gũtunga mawatho kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Macio nĩ mawĩra matatũ ma mũmbunge. Mawĩra matatũ ma mũmbunge. Ũhoro wĩgiĩ thani na mũikari wa Karau rĩ reke rĩu ngwĩre budget rĩ yũkaga bunge. Budget yo rigitani rĩ tathikĩrĩria nĩ mahenagio reke tũtwarane. Budget ĩrehagwo bunge nĩkĩ na rĩu andũ a Karau mũmenye atĩrĩrĩ budget rĩ ndĩrehagwo bunge mweri wa gatandatũ yarehetwo mweri wa kana abunge makaheo ihinda rĩa kũmĩthũrima kũria ciũria na kũria atĩrĩrĩ tondũ rũrũ nĩguo rwĩga rwa bũrũri rĩ gĩcunjĩ itaha rĩa andũ a Nyĩrĩ rĩrĩ barabara-inĩ nĩ harĩ maĩ-inĩ nĩ harĩ thitima-inĩ nĩ harĩ ũrigitani-inĩ nĩ harĩ gĩthomo-inĩ maũndũ macio na kwoguo kĩndũ gĩtagwo representation hau nĩho gĩũkagĩra kuma hau rĩ nĩ gũthiĩ gũcũthĩrĩria oversight maũndũ marĩa ndarehire ngĩrũgamĩrĩra andũ a gwakwa na magĩkĩrwo mĩtaratara-inĩ ya thirikari rĩ nĩ marahingio nĩ marekwo na ihinda rĩrĩa kwagĩrĩire mbeca cia icio ciĩkĩrĩtwo cia university rĩ irĩho nĩ gathiĩ na mbere na gwakwo na hau hangĩ rĩ nĩ mawatho gũtirĩ mũmbunge wa Karau gũtirĩ watho agathondeka wa Karau nĩ watho wa bũrũri mũgima. Mheshimiwa Nyũtũ thengio mũno asante. Mheshimiwa Nyũtũ rĩmwe nĩ nyonaga na DMM nĩ ageria gũtarĩria mũikia wa kura nĩ akoragwo akĩhenio mũno no nake mũikia wa kura nake ona akĩhenagio nake ngwĩciria nĩ ageria gũkorwo na itemi rĩake rĩa kũmenya wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ wa senator nĩ ũrĩkũ wa MCA nĩ nĩgetha atige gũka kwĩrĩrwo maũndũ akauga no mũndũ ũrĩa ũramwĩrĩra rĩ maũndũ macio ndarĩ na hinya kũringana na watho wa kũhingia maũndũ macio. Thengio bwana Mũchoki na nĩ wanjũria kĩũria kĩega no nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo right of reply. DMM acoka haha rĩ anjia kuga atĩ nĩ ndarehire mbeũ ya njatũkano na thiĩ kũrĩa tũraga
tondu ndiikana ni ari amenya ndiikana ni athoma kirikaniro ka hi ni athiaga kindu gitagwo Sunday school ko ni athiaga Sunday school agiguire mundu wetagwo Saulu akigaruka agituika Paulo na Paulo niwe warutire wira munene muno ibuku ria Korinitho niwe wandikire Efeso mabuku maingi muno akiruta wira muingi muno koguo ndie muno ndimwire atiriri maundu ma siasa ri matirugamaga haria mahari Rigathi wa Gachagua niwe watureheire William Ruto na guku kirimaini agitwiraga uria mundu mwega no ni acokire akimenya yari orongari ihumbite ruwa rwa mburi koguo ri Joke jire DMM akiuga ati ndaigire anga 2027 no gatuika running mate wa William Ruto ri Rigathi wa Gachagua ndagienda gutuika running mate wa William Ruto tha ici mau ni maundu mahitukitwo ni mahinda ona ndindi nyoro ri ndigwiciria onake no ende gutuika running mate wa William Ruto tha ici koguo mau ni maundu na matari relevant kurehe haha debate teno tondu mau ni maundu mathirire na ni uria maundu macenjagia na siasa ini ni wina cena ndakunengerekano William Ruto na Rigathi wa Gachagua mahanago mari hamwe tha ici koguo ri DMM niki utindi ugicoka kuru maundu matari na bata ni urenda gutuika running mate wa William Ruto tha ici gutakiri mundu urenda koguo ucio ti undu no ni muria kiuria kiega muno na ni ugutuma njokie kiuria kiu ati nima Wanjiku kana muikia wa kura ni abataire kumenya wira wa o mundu ni abataire kumenya kwa ngerekano mubunge ni akorwo na mbeca neago cia thirikari citagwo CDF na ni ahota NGCDF na ni ahotaga kuneana basari ni maheagwo ingi cia kera magaka barabara Wanjiku ni abataire kumenya na ndakiuga gutari DMM ni uki correct ati nake senator wa county yothe na to Junyutu ndari bia kana kigina gia thirikari akoragwo ahetwo agekio ndu onomwe matura-ini wira wa senator ni guka senate agethera thirikari yake ya county besha iria thirikari ya county icokaga igaikara thi county assembly igaikara thi senator atwara besha itura-ini riake taru ni ndatwara Murang'a nie ndiri na hinya wa kuga bia ici kuhuthirwo atia county assembly kana ma MCA mao niyo mabataire maikara aria bunge na yo executive kana governor na thirikari yake mathie matware mendekithia ma mahuthiro ma besha kuri county assembly besha iria ni ndamatumira mauge mekuhuthira atia koguo county assembly senator ndari handu angiuga gutigwikwo ndari na rutharu na besha tha Nairobi atumaga ciothe njuge atiriri mucoki tondu ni wega kwina andu ni gukwirite marathi gutumwo macambie itungati magituaga ati ori ni marahura William Ruto no ndigwo muno wawera no nyende kwira andu Murang'a na thikiririo othe mucoki sorry na thikiririo othe no ndigwo muno mundu urauga ati we ni muhunjia ri wakigo kiria kiega ri agithie ajie kunegena saitani ni arahurwo ni muhunjio nginiki agikorwo weti wa saitani no ucio ungikorwo akiuga William Ruto ti president mwega no ajie kuhura itungati akiuga itungati gutira iraruta njuge aria mangi itungati gutira iraruta ithwe ni ndi Junyutu na maseneta maria mangi jari horo wa bunge ya gwitu ithwe ni ithwe turugamaga bunge tukaregana na mawatho maria moru hindi ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua bene uwe mucoki twaumaga twaikagia kura thaa thita cio tuku turi hau nene ithwe twarugamire muno tukigeria kuiguithia andu aria angi ona kono muigate mundu mutingi muigate thibitari njuge atiri kaundu ga gwetha mbeca wa amine mucoki mbere umete hau kuredo makoretwo makiuria atiri mheshimiwa agikorwo andu aya muna mungethano na muna makirikia makia DCP na mehetaga itungati na metikitie mena ngumu kure matura-ini ri maraga ku resign niki kugie na ithurano mari na uma ni magathurwo ringi kuu ni kurutithia andu wira utagiriire na reke njuke hau ndarikia tumaundu turia kiuria giki tondi kurikitie nie ngiingira senate ngituika senator wa Murang'a 2022 Murang'a yaneagwo yatwaragirwo ni thirikari nene bilioni 7.1 ni ihinda riria ngoretwo ndikuo mwaka uyu Murang'a ikuneo bilioni 8.7 koguo Murang'a gukorwo yongereirwo bilioni 1.6 ihinda ria Junyu tugukorwo senator njoke njuge nie riria ndari chair
wa kamite ya githomo kuria Senate ni nie ndathire ngikithia amendment through kamite ya githomo gitigirira ati mwarimu wothe wa ECD kana wa Nathari Kenya ni twahitukia watho arihagwo kuringana na githomo giake na andikwo permanent and pensionable ona ko Murang'a ndikite oguo ni undu ngoretwo ngicukuma na ndira brokire a deal ya arutani acio na county government ya Murang'a nie nduraga statement cia kuria ciuria ciegie county ya Murang'a twatigie ndagika na muico 3 ukirikia muico biu juge kiria kiratuma Murang'a kurutike wira gukoneka wira utonekaga mbere yo gukoneka Nathari ithondeketwo ni county government gukoneka tubarabara turathondekwo maturire bitagwo smart city gukoneka kugite na uhoro wa arimi magakorwo na kandi matwaraga handu makagira indo ni undu wa maundu meri mbere ni hotete kuongererithiria Murang'a mbeca ndakwira from 7.1 billion to 8.7 billion namba igiri na ni very important bwana Muchoki namba igiri ni gwika oversight ya thayu kumikira bunge tondu bare giuka Murang'a umuthi ati seneta maritinda makirwa na governor gutire wira andu itu megurutirwo koguo juge aria marathi makiururaga makiuga maundu na andu mathie kindu gitagwo Hansard ni werekondaga mawira maria mothe mubunge araruta mone ciuria iria njuritie ciegie mbeca iria andu ma county ya Murang'a magicoka kuga oversight ndirekika na mwisho kabisa ni gukuhe kanya ni toguka kuri we ni ukona kanya kamuria mweshimo ni kurikia turarikia kana kanya gaku kamuthia na tukirikiria ni gukoretwo gukirikana andu aria makoretwo mari mona wa thirikari ati mathi kuria ground ni kuritu ni gutwira kana ni kuritu na hindi ya githurano twerekeire ri urahura ni giturwa oro kiwi nakio kia mubunge wa Nyeri Town ndirahuranira giturwa kia bunge kia mubunge o wa Nyeri Town nyutu akorwo ni aremagwo ni guthie na twina ndagika iyo akorwo ni aremagwo ni guthie Murang'a ri uguo tiguo kuhana gwakwa Nyeri na rikio njugire atiriri twageire na imenyi mamenyaga maundu ma kwene gukira makwao nie Nyeri umuthi ona ingenda rucio kiroko kuroka Nyeri Town nyambate oguo maguru iterete mundu ni ndiroka ri thie thiteji thie thoko thie kundu gwitagwo witemere ni gwitwara gitumi ni tondu riri ngoretwo na miakena ya guikarania na andu a Nyeri ni moi maundu maria njikite ni moi musimamo wakwa hari urumwe witu na njugaga nie Jomo Kenyatta agithondekage mari gemekirehe Kibakiri gemekirehe Uhuru ri niki yekire nigetha tumiaturanie kwambiririe gutwika ati ni kuri mauti Kenya ingigayanwo musimamo wakwa ukoretwo uri hau no bego ya andu aria mahandite bego ya ruthuro tukirikia bego ya andu aria mahandite bego ya ruthuro no makagetha aria mahandite bego ya rumena no makagetha aria mahandite bego ya mukuri no makagetha na ya urumwe no makagetha nao na aria mahandite ya urumwe ri niguo ibuku ria Ngai riugite ukagetha kiria uhandite meigua ri ndiri hindi gaciara mithabibu andu aitu agema thikiririai na muthikiririe wega rumena gatagate ka mugikuyu na mugikuyu niruo ruratuma tucinanire indo no aria mahanda mbegu muhandi wa mbegu na ni aineirwo magacoka makauga ni ageni na nikio turauga atiriri gutiri ageni mokaga nikio Nyeri muthenya wa mweri 25 na njokerie anake a Nyeri ngatho na huri a biashara ati maugire atiriri ni ithue na megurire nginya uniform ya kurugamirira maundu maitu Nyeri ni itu tane tumirire igwitu niturire igwitu thengio mwanya makiria ndagike mutukire ngwendete kurikia Muchoki na kuga kiganda keiria kia Maragwa gitagwo Murang'a County Creamery ni kiahingitwo ni undu wa mathiri maria mari kuo thirikari ya county ria ikuo igiuka na nie through a statement in the Senate na ria atwarirwo kamiti-ini ya trade niguo kiwanja kiganda kiu giacokire gikihingurwo ringi ndatwara statement yo Senate na igithie kamiti-ini ya trade no turahwana na giturwa kiriko
ni ndirenda gucokora senator Muranga ngai angedeithia ni no rihoya riakwa gia kiri thibitari particularly thibitari wa Maragwa level I think level 4 na Rangers ni Maragwa gwakomaga arwaru eri gitanda-ini ni nyumite haha Nairobi gathie na kamite ya senate togoretio ni mundu witagwo Jackson Mandago ya yogima wa mwiri tugithie thibitari ya Maragwa tugithie Rangers umuthi mucoki ugithie thibitari ya Rangers kurumirira gwakwa na Maragwa ni gwakirwo ugiakwo wodingi na Rangers ndiari kinya na miringiti by the way ya arwaru kwihumbira Rangers maundu mau ngirumirira na nimo macokete kumithia uria ukoretwo wikuo ko ni oversight yakwa ni ngoretwo ngika no njire DMM nie ngiuga micemanio matithiaga nguga mucemanio wa guthie impromptu na njoke njuge atiriri tondu andu acio magurie maratumwo ni marathi makiuga ati tutura ngari wakorwo mucoki ingithie ngari iguru ni gugutuma ciana citu itikoragwo ringi tondu riu itikoretwo itiuragwo tigo na wako abductions ni iguthira ri angiko maheni taru makuhenagio ati kahua no utware Monday uriho Friday na kinyona gatikarikia gukonyorwo ri angiko ndaikara ngari iguru ngiugiriria mundu uria mwaganu bururi uyu ni gukwagira na maundu matiguko marigithuko uria marathuka ri ni guikara ngari iguru no thia ngari iguru ndamba kurikia mawira makwa senate na njuge andu no muhaka maneane itio na mundu akauga gondu akimenyaga arauga na uma tutigae kurehe marumena tukaragia maundu mama koguo mucoki thank you na ngikwendithirie maundu mega kiriribe-ini mwathani akurathime ucitaga na njambeno twiragwo ni tuhanaine na ni tuhanaine ni murata wakwa thina no mweno ria koragwo mweno ucio ni njigwa okinunga muno ngari gwa ikaraga kuu niki ukamweno uyu brother tuhurane ihoto cia andu aitu tondu twaga gwika uguo ni tukunino tutingienda kuigua tutingienda kuigua ciana ni kuragwo ringi ni anjeri twere arari gitwari haha thank you muno na koja mwarikiria hega mukiuga your brothers muri inyuire ni gukorwo kuria matura-ini rimwe ni tuhanaga ta tungirwa kana tukahitania ni undu wa ateti muno uria mararumbuania na wendo guku studio ona mari miena iri ngurani turikiria hau ni undu wa mathaa tucokerie ngatho cia mwanya ni gwitikira gutucagura na kunyitana ithu mothe thiini wa tafarira ya Kiriribi tucemanie ringi kiumia twerekeire muthenya oto uyu mathaa oro tamaya tuthie na mbere na kuririmbura handu-ini hari othe matuma Kiriribi kigukinyire ari hamwe na Karo eri Karo Maina na Karo Kamau na ni njitego muriki wa mucoki ngatho cia mwanya tucemanie kiumia twerekeire utuko mwega.